Aikari a itũra rĩa Kamangũ matiraire toro metereire athambĩri a kuma kaunti ya Kiambu nĩguo kũmateithia kũruta mĩĩrĩ ya arũme erĩ arĩa maratobokereire magĩtahĩrĩra maĩ thiranga-inĩ ĩrĩa ĩkuhĩrĩirie mũgũnda wao. Gũtinamenyeka hau hau tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrarĩ hakuhĩ, mararĩ o erĩ magĩtaha maĩ. So ũtukũ nĩguo kũracokire gũkĩmenyeka hĩndĩ ĩrĩa maregire kũinũka mũciĩ, moka gũcario matirĩ kũndũ, he mũciĩ wĩ haha wĩna macakaya maroneka matirĩ kuo, na gũcoka kũrorwo gũkũ haha kũrakorwo nguo ciao cikĩrĩ haha kando, marakĩmenyeka nĩ makĩguĩte. Rĩrĩa athuri marokire ta acio mara dive, acio manjĩrĩria kũmaruta, ũmwe ara dive na aramaigua, nĩho arekire clarification atĩ andũ acio erĩ me gũkũ thĩinĩ. Aya erĩ marambĩte kwagwo matekũmenyeka nĩ matũngĩtwo nĩ mũtino na riũa rĩkiuma ngo-inĩ nĩguo nguo ciao ikorirwo hũgũrũrũ-inĩ cia thiranga ĩno na mũthambĩri wa kwĩrutĩra akĩhũra kĩindiĩ na kuona mĩĩrĩ yao. Na ũrĩa ũngĩ akĩmũhonokia, hatirĩ mũndũ ũrahotire kũhonokia ũngĩ, na ũhoro ũcio ũratuĩka rĩu nĩ mũtino, na erĩ maratuĩka a kũnyua maĩ, na nĩũyũ tũraruta mũthenya wa ũmũthĩ. Komanda wa borithi Kikuyu Joseph Ndege akiuga mĩĩrĩ ya aya erĩ nĩ ĩrutĩtwo na ũthuthuria nĩ wanjĩrĩirie. People have drowned an employee and his employer who are engaged in the activity of watering their plants. And this extent, we want to eulogize with the family and assure them that we are going to investigate and come to the bottom of it. And let's be assured we are moving at a fast stage. MCA wa wondi ĩno ya Nashu Father George Kimani akĩhoya arĩa marahũthĩra maĩ ma thiranga ĩno kũhũthĩra njĩra cia kĩrĩu gũitĩrĩria maĩ mĩmera yao handũ ha gũtahĩrĩra maĩ na ndoo na mĩtũngi, ũndũ ũrĩa ũroneka ũmakũrĩire maitho. Na mostly ũgakora imwe nĩ njirigĩre, iria ingĩ ti njirigĩre. Niĩ no hoe mũno andũ arĩa mena ndemu itarĩ njirigĩre cirigĩrwo, tondũ kũirigĩra still nĩ kũgitĩra either mũndũ gũkĩte kwĩna nduma kana atekwĩmenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kamango Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.